Kĩongoretwo ndĩ haha rĩu nĩkĩo ngagatha mũno na gacokeria ngatho leadership ya kanitha ĩno nĩ ũndũ wa kũhe kanya ga kũrũgama haha. Na before thiĩ na mbere reke twĩre Ngai nĩ thengio. Baba nĩ twakwambararia, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twa invite presence yaku, host of heaven, Holy Ghost, oke thĩinĩ wa ngoro citũ atũthagathage agĩe na gĩikaro thĩinĩ wa ngoro citũ nĩguo na ũrĩa wothe Ngai ũgũtwarĩria ũtuĩke wa kũgĩa mĩri na gũtuĩka wa kũrũma thĩinĩ wa ngoro citũ. Tũharĩrie ũkamwathani ũkorwo hamwe na ithuĩ tũkĩanjĩrĩria na tũkĩrĩkia nĩ ũndũ wa Jesu Kristo twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Niĩ introduction yakwa nĩ very simple. Tũrenda uga ndĩ Rufus na tena o ta mũndũ ya pastor anjĩrire nĩ ngahunjia arũgamĩte harĩa. Nĩ ũkũigua ndingĩhota na represent many people. Niĩ nyendaga gũikara harĩa kone njũrio harĩa thutha ũguo. Ndikwenda gũthumbũrwo, yani ndikwenda tondũ wona wokĩra rĩ kũrĩ mũndũ ũkũnegena wĩ mũraihu mũno ndirona pastor. The only thing ũgĩka no hau thutha hangiura rĩ nĩ kuma njogere bucket wanĩrĩrie maĩ atĩ noguo ũngĩka kanitha-inĩ. Tondũ wona wokĩra rĩ kũrĩ andũ maraigua karĩ ũrĩa we wokĩra karĩ ũngĩhũra keyboard kagũtarĩ na andũ angĩ na rĩu andũ angĩ mũndũ endaga gũkorwo vĩra comfortable zone, mũndũ athiĩ kanitha ũthiĩ nyue gacai ũinũke no ũgacoka ũkona atĩrĩrĩ ũguo tiguo kwagĩrĩire as a Christian. Wĩra wa Ngai nĩ mũingĩ nĩ aruti gũtarĩ na rĩrĩa ũikarĩte thĩ rĩ ona mũthĩ no ndacokeria Ngai ngatho mũno tondũ message yo mũthĩ na ũrĩa pastor ahunjia na ũrĩa kwerwo align with me na ũrĩa Ngai arahete ngoro-inĩ yakwa. Message ĩrĩa Ngai arahete niĩ ndirahotete I've never ndeka atĩ public speaking, so niĩ Ngai ahe atĩrĩrĩ ũrĩa Ngai agũbundithĩtie life-inĩ yaku rĩ na ũrĩa akũrutĩte life yaku rĩ thiĩ mahe guo. Na niĩ message yakwa Ngai aheire nĩ rĩrĩ: give thanks to the Lord. Ũcokia ngatho, be thankful, be grateful. Tondũ ũguo nĩguo Ngai abundithĩtie thĩinĩ yakwa. Koguo niĩ ũrĩa ngũmwĩra rĩ is a testimony thĩinĩ ya life yakwa. Na niĩ ngĩciria ũguo kana ngiuga Sunday rĩ ndĩ mũndũ ngeyũria atĩrĩrĩ ingĩthiĩ njuge mage kũnjigua kana mage kũigua message yakwa argue ta Moses, niĩ ndirĩ na hinya, niĩ ndiũĩ kũhota kwaria, nake Ngai akanjĩra atĩrĩrĩ thiĩ warie nĩ ngũrũgama nawe, ũrĩa ngwaria ũkũhĩtũka kanua gaku nĩguo ũkũmera. Haya gacoka ikara thĩ ũkera Ngai atĩrĩrĩ mangĩkĩrega kũigua ũrĩa ngũmera kana mage gwĩtĩkia message ĩyo maigue ĩrĩ ya hinya kana ndamatinia ngoro ta mũndũ atemwo hanini. Gacoka akanjĩra atĩrĩrĩ kiugo gĩakwa is a double-edged sword, nĩ rũhiũ rwa njora rũtemaga rũkĩingĩra na rũkauma. Koguo ingiuga ũndũ igue nĩ watemwo ngoro menya ti niĩ, nĩ kiugo kĩa Ngai ya gũtema. Na Ngai atemaga rũhonge ruothe rũtarĩ rwega. Ũgĩkorwo nginya na Bible yenyewe nĩ yugĩte ũgĩkorwo guoko gwaku nĩ kwa kũhĩtĩria gũtinie gũteme. Ũgĩkorwo Ngai nĩ akũhete rũtha rwa gũgũtinia rĩ niĩ ngĩrĩ ũ? Ũgĩkĩigua nĩ watemwo rĩ align with the word of the God atĩ kĩndũ gĩothe gĩtarĩ kĩega rĩ nĩ acehaga. Koguo na pastor angĩrũgama haigue nĩ agũtinia rĩ menya ti pastor, nĩ kiugo kĩa Ngai kĩatema gĩkĩingĩra na gĩkiuma na ĩtĩkĩra gũcehwo nĩguo ũgĩe na maciaro na nĩguo tuĩke fruitful. Gacoka ngeciria atĩrĩrĩ mangĩthiĩ mauge mũndũ auge a different word. Akanjĩra atĩrĩrĩ naguo mũtĩ ũtarĩ na maciaro rĩ kana ũtarĩ matunda rĩ ndũikagĩrie mahiga nĩkĩ? Haya twagĩthiĩ na mbere rĩu gacoka ngĩkiuga atĩrĩrĩ the last one bado no ndĩraigua ndĩna cingĩhota kũrũgama harĩa niĩ nĩ ngũra. Nake akanjĩra atĩrĩrĩ nĩ mũthuri thĩinĩ wa Bible ũrĩa worire mũmũĩ ekire atĩa? Aikarire nyikĩrĩa nda ya ciũngũyũ thikũ ithatũ. Rĩu akĩnjũria atĩrĩrĩ
Ucio nĩ aikarire thikũ ithatũ, we ũrenda gũika cigana? Ndikwenda kũrĩra ũrĩa Ngai anjĩra njikare nda ya ciũngũyũ thikũ kũmenya nĩ cigana, na nĩmenye gũikara gwa ciũngũyũ rĩ, ũcio aikarire literally gũikara nda ya ciũngũyũ thĩinĩ wa life yaku, nĩ ũkuona gũtirĩ ũndũ ũrageria ũkahota, ũgathiĩ wĩra ũkahũra double, wora mĩaka 3 ũkona gũtirĩ ũndũ wĩkĩte, ndũrĩ na promotion, gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ na mbere, nginya Ngai auge atĩrĩrĩ, ũrenda gũikara thikũ cigana? Mĩaka 2? Reke njĩtĩkire ũguo, no rĩrĩa njĩrĩte atĩrĩrĩ, ũgĩkorwo ndũrĩ na ũhoti rĩ, nĩ ũhoete Ngai agũkũhe, nĩ ũhoete thayũ Ngai agũkũhe, na nĩkĩĩ ũngĩrũgama mbere ya Ngai ũtetie, uge atĩ ndũrĩ na ũhoti? Rĩu ngĩigua atĩrĩrĩ, ngira my wife, haya, ndehe thaa nginya Thursday, ingĩkorwo ndirĩ na message rĩ, nĩngũhũrĩra pastor, ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, niĩ hakwa nĩndaremwo, at least Thursday nĩ njega, tondũ rĩrĩ nĩ ekũhota gũcaria mũndũ without Thursday nĩguo eharĩrie Friday, Saturday, at least ndigũkorwo ndĩ hi na hi. Ingĩigua nda yakwa ndĩroka wega rĩ, nĩ ngũmwĩra ndaremwo. No within that week rĩ, Ngai akĩhe thayũ na akĩhe peace na akĩhe message atĩrĩ thiĩ ũmere ũrĩa ngũrutĩte thĩinĩ wa life yaku ũcie nao. Na tũgĩthiĩ gũthoma, tũgũthiĩ na ihenya mũno, tondũ kũrĩ mũndũ ndaiguire akiuga thĩinĩ wa public speaking ũgĩkorwo mũndũ ndwĩharĩirie kana ndũĩ kwarĩria andũ ndagĩka 15. Twĩ hamwe? 15. Okorwo nĩ andũ me online rĩ, mathiaga makauga, by the way, toka wone nĩ ũraheana kiugo ũmũthĩ. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa moka marũgama, matikaraga thĩ, akarũgama hau ũguo, ambe agũbare ndagĩka 5 nĩ amĩkĩte judgment kana nĩ egũgũthikĩrĩria kana ndegũgũthikĩrĩria. Kauga gũtirĩ ũndũ arauga, agathiĩ. Okorwo nĩ watuĩka very interesting rĩ, nĩ ekuga haiya, ũiguaga magĩikaranĩra, we nĩ ũranjikaranĩra tondũ nĩ marenda kũigua. No ũgĩkorwo ndũrĩ interesting rĩ, mũndũ athiaga athiĩte. Ona ũgĩkora rĩ, ũkaigua TV nĩyo ĩraria, no gũtirĩ mũndũ kũu arona. Okorwo nĩ ta service rĩ, makũheaga ta beti gĩkwaria. Njigue nĩ atĩ arauga. Aigua gũtirĩ ũndũ rĩ, kauga nĩ ũraiguire? Nĩngũkwĩra icio ndauma kanitha. Tondũ rĩu ndũrĩ interesting more. Rĩu koguo ndigũikara mũno, ndikamũte, but at the same time nĩguo ndigate kĩrĩa Ngai angĩenda gũkwarĩria thĩinĩ waku. Koguo rĩ 15 minutes nĩ ciganĩte, Ngai akwarĩrie. Twagĩthiĩ mũno rĩ, tũgĩthiĩ 30 rĩ, well and good, Ngai nĩ egũtũhũthĩra nĩguo tũthiĩ hamwe. Tũgũthoma most tũgũthoma kĩrĩa verse 3, no ici ingĩ nĩ ngũthiĩ ngĩmwĩraga mũndũ wa note, tondũ twenda gũthiĩ na ihenya. 15 minutes enough, tũigue kiugo nĩguo mũndũ ahote gũthiĩ na mbere. Tũgũthiĩ Psalms 104:5, chapter 4 verse 5. Ĩngĩ yake ĩgũkorwo ĩrĩ Colossians 2:6-7. Na ĩngĩ nĩ 1 Thessalonians 5:16-18. Hapo nĩ mwanoti ũguo. No tũgũthiĩ ya mbere Psalms 104:5, na nĩ ngũhoya my wife atũthomere Psalms 104:5. Tũgũthoma thaburi 100 kuma mũhari wa 4 nginya 5, nayo ĩkuga ũũ: Tonyerai hingo cia hekarũ-inĩ yake mũrĩ na ngatho, thiĩi nja-inĩ ciayo mũkĩgocaga, mũcokeriei ngatho na mũmũgoce, nĩ gũkorwo Mwathani nĩ mwega, wendo wake ndũrĩ hĩndĩ ũgathira, na wĩhokeku wake ũgũtũũra tene nginya tene. Haya, tũgũthiĩ the second one, Colossians 2:6-7. Chapters 2:6-7. Nayo Akolosai 2 kuma mũhari wa 6 nginya wa 7 ĩkuga: Rĩu tondũ nĩ mwamũkĩrĩte Jesũ Kristo ta Mwathani wanyu, ikaragai thĩinĩ wake, mwĩhandei wega thĩinĩ wake, na mwake ũtũũro wanyu igũrũ rĩake. Ikaragai mũrũmĩtie wega wĩtĩkio-inĩ wanyu, o ta ũrĩa mwarutirwo, na mũcokagie ngatho mũno. Haya, the third one will be 1 Thessalonians 5:16-18.
Thessalonike wa mbere mũrango wa 5 kuma mũhari wa 13 nginya wa 18 nayo ĩkuuga ũũ: kenagai hingo ciothe, hoyagai mũtegũtigithĩria, na mũcokagie ngatho maũndũ-inĩ mothe. Ũguo nĩguo Ngai ekwenda kuma kũrĩ inyuĩ arĩa mwĩ thĩinĩ wa Jesũ Kristo. Hau no hega, hau hangĩ tũgũ continue. Mwĩharĩirie tũthiĩ ihenya 15 minutes. Haya, ũrĩa ũranotia noti ngũthiĩ njugĩte harĩa kana nĩ ndĩkiuga points. Haya, na point ya mbere mũndũ ũngĩenda kũ note down nĩ rĩrĩ: gũcokia ngatho nĩ gũtũmaga Ngai atuĩke glorified. Nona toguo rĩu mũndũ araheana testimony yake. Wacokia ngatho wĩre Ngai nĩ thengio, nĩ kũhonokia from accident. Mũndũ wĩ hau rĩ, agatuĩka encourage na aka glorify Ngai, akauga Ngai wĩ mũnene. Ũgĩkorwo nĩ wamũruta kũu rĩ, Ngai nĩ ndacokia ngatho. Nĩ thengio ndĩrarĩ mũrwaru ndĩrahona. Nĩ thengio ona gwathiĩ gwĩ kũũru rĩ, nĩ thengio. Rĩu twerwo atĩrĩ, tonyaga thĩinĩ wa kĩrĩa gĩikaro gĩake ũgĩcokagia ngatho. Haya, ũgacoka ũkiuga atĩrĩrĩ, wona waheana testimony ũkauga niĩ ũngĩnyona haha rĩ, ndaikaraga Kayole na ciana 6, twakomaga bed sitter, na nĩ niĩ ũyũ ndĩ America, na mwana wakwa wa mũico nĩ hĩndĩ arĩkia university. Ngai nĩ thengio. Ti hinya wakwa, no nĩ thengio nĩ wandutire kũu guothe. Aingĩ nĩ kũrĩra mararĩra embassy, no we Ngai nĩ wandutire kũu na ũkĩndehe haha. Ngai nĩ thengio. Na rĩrĩa Ngai acokerio ngatho, thĩ yothe ĩkamũgoca. Gacoka the next point rĩrĩ, nĩ tũmaga tuone Ngai wacokia ngatho. Ũkona Ngai ũrĩa araruta thĩinĩ waku. Na ti Ngai hĩndĩ ĩrĩa maũndũ mothe maragerera. Nĩ Ngai nginya maũndũ hĩndĩ ĩrĩa marathũka. Ta for example, hĩndĩ andũ arĩmi arĩa marĩmaga ng'ombe cia iria rĩ, wakona ng'ombe njega. Mũthenya ũmwe rũcinĩ kauga atĩrĩrĩ, we ũtindaga ũkiuga ũrĩa wĩna ng'ombe njega ĩna iria ndĩraruta kilo 15, na itangi rĩrĩ rĩakwa rĩtiracenjio maĩ, ona nginya gũthambia ndũrĩ wathambia thĩinĩ, ũmũthĩ ndũkũnyua iria, ĩgaikia ndoo ĩkĩrĩa kũgũrũ, ĩgatũra ndoo. Ng'ombe ĩyo nĩ ĩtuĩkaga nĩ njũru? Na ithĩ to ng'ombe njega? Ũgũthiĩ ũmĩkame, ũrakare, ũthiĩ ũgũre ndoo ĩngĩ, ũcoke ũrehe mahuti mangĩ na cumbĩ ũmĩkame hwaĩ-inĩ. Wakiuga ng'ombe ĩyo ti njega, no ũmĩre atĩrĩrĩ, umagara, thiĩ na barabara ũkarĩo nĩ thĩna, mũndũ gwakwa ndũgũikara, ndũngĩka ũguo. Ona Ngai rĩ, angĩkũhe mwana ũmũthĩ rĩ, wamũhoya Ngai he mwana wa kerĩ wa gatatũ, ngauga atĩrĩrĩ, ihinda rĩaku rĩrĩa ũraheo mĩaka 3 kana mĩaka 2 kana mĩaka 5 rĩ, kana ona mĩaka 50 rĩ, nĩ ndĩrenda kũhũthĩra mwana ũyũ na gũkũ mwena ũngĩ. Ndamuoya. Wakĩrakaga nĩkĩ Ngai tondũ nĩoya mwana waku? Goca Ngai. Iraga nĩ thengio. Nĩ thengio nĩ waheire mwana ũcio for 2 days. Nĩ waheire mwana ũcio for 3 years. Nĩ thengio. Na tondũ ndĩnaya ngĩondigĩiria narĩ, ngũkĩrakaga nĩkĩ? Ingĩingata ng'ombe na barabara yume thiĩ. Kũmĩngũcoka ngũcokerie ngatho. Na ngũgoce tondũ we nĩwe Ngai, itarĩ nake na ndĩ nake. Na nĩ thengio Ngai, tondũ nĩ njũĩ rũciũ rwakwa rĩ, nĩ ũkahe gĩkeno. Na rũciũ rũngĩ rĩ, ũtigũkorwo ũndũ ũmwe no ũmũthĩ. Toguo rĩ, thĩinĩ waku gakagĩa na gũcokia ngatho. Kana maũndũ mega kana ti mega. Na hĩndĩ ĩyo nĩ ũkuona Ngai ũrĩa arawakĩra through you. Akwĩra atĩrĩrĩ, wacokia ngatho rĩ, nani thĩinĩ nĩ ngũkena. Nĩ ngũkuonia maũndũ matarĩ moka meciria-inĩ makwa. Taguo nani nĩ tũhoyaga, Ngai nyonie maũndũ manene. Na nĩma matarĩ moka meciria-inĩ ma andũ, matarĩ monwo, ona ũtarĩ waigua. Na niĩ nĩ kũrĩ mũthenya ndahoirie ũguo, na wiki ĩgĩthira. Kaĩ niĩ ndoĩ atĩ kũrũgama haha nĩ ũndũ wa ũcio ũmwe. Niĩ ndirĩ ndeciria, ndirĩ ndona. Ndirĩ ndaigua mũndũ ũkĩnjĩra atĩ Rufus no ũkĩohe andũ kiugo. Ndameha atĩa no hote kũrũgama mbere ya maithe maitũ. For protocol nĩ inyuĩ mũbataire gũkorwo mũkĩrũgama haha mũkĩhe kĩrĩra.
Niĩ ndiendeciria ũguo. Na macio nĩmo maũndũ marĩa Ngai akũigĩire. Nginya gũkũ thĩ. Wathiĩ igũrũ nĩ mũgũtara mũgakorwo mũgĩtara. Ũgĩka ũũ no ũgĩka ũkĩheo no no na ũkongererwo nyingĩ. Ona gũkũ rĩ, Ngai atwĩraga atĩrĩrĩ, ũrĩa ngoro yaku ĩrakũra no ũguo nawe physically ũbataire gũkũra. Rĩu koguo nĩ wakũra kĩroho, nĩ wagĩa na ũũgĩ. Ngai nake agagũkũrĩria maũndũ maku. Goca Ngai na ũcokerie Ngai ngatho. Nĩ gũkorwo hau ũrĩ rĩ, ũbataire gũkorwo wĩho. Na Ngai aona igũrũ rĩ akena nĩguo. The next point, gratitude nĩ ĩcokaga mũndũ, nĩ gĩtũmaga mũndũ one. Na James 1:16 ĩgatuĩka atĩrĩrĩ, ndũkanaige kũhenio. Maũndũ mothe mega rĩ, maumaga kwĩ Ngai. Na gũtirĩ hĩndĩ coming down from the Father on heaven. Na agacoka kĩrĩa 2 Corinthians 4:15. Nĩyo atĩ wona wagoca Ngai agacokerio the glory. Tugathiĩ na point ya gatatũ. The gratitude nĩ tũkorwo twĩ square na wili ya Ngai. Wili ya Ngai andũ ndĩkoragwo ĩrĩ kĩndũ complicated. Wili ya Ngai rĩ nĩ obedient. O tuĩke mwathĩki. Akwĩra atĩrĩ, goca Ngai maũndũ mothe. Nĩ watuĩka obedient. Wĩ mũrakaru rĩ, nĩ wahota gũcokeria Ngai ngatho. Waga wĩra rĩ, nĩ wacoka gũcokeria Ngai ngatho. Be obedient. Nĩguo ũkaraini na wili ya Ngai. Na 1 Thessalonians 5. Give thanks to circumstances. The will of, and go paraphrase. This is the God's will in you, in Christ. Ati will ya Ngai rĩ, nĩ gũcokia ngatho hingo ciothe. Na that obedient rĩ, Ngai ya igũrũ agakena. Na nĩkĩo atwĩraga will ya Ngai rĩ, oko wathiĩ wĩra rĩ. Will ya Ngai nĩ ũtuĩke tawa. Nĩ nyuĩ tawa thĩinĩ wa thĩ. Nĩ nyuĩ tawa wathiĩ. Koguo no ũgĩthiĩ wĩra na Ngai arathimaga ciana ciake ciĩ toro. Ndũnathiĩ wĩra atĩ nĩguo ũrĩhe mbirũ. Ũrathiĩ wĩra atĩ nĩguo ona gĩa kũrĩa. Ũrathiĩ nĩguo hingie will ya Ngai. Na will ya Ngai rĩ, nĩ ũrute wĩra ũcio tarĩ Ngai ũrarutĩra. Ũtuĩke tawa nĩguo ũcangarare kũu wĩra-inĩ. Tondũ ũkĩruta wĩra kũndũ ofici-inĩ rĩ, no kuo ũngĩtĩkire ũikare ũikare kũu, ũtarĩ kũrĩ mũndũ ũrakũria nĩkĩ ũreka gũkũ. Na thĩinĩ waku ũgĩikara kũu rĩ, nĩ ũkũhota kũhunjia tawa waku. Koguo ũrathiĩ, wa mbere ũrathiĩ wĩra, ũgocithie Ngai kũu. Na ũrathiĩ wĩra nĩguo hingie, nĩguo ũmĩrĩre watho. Kwĩrĩtwo na kĩgũta rĩ, gĩtikanarĩe irio gĩkue. Koguo rĩ, ũgĩkorwo ndũrĩ kĩgũta rĩ, nĩ ũkuma ũthiĩ wĩra. Wathiĩ wĩra nĩ ũndũ wa maita macio merĩ. Gocithie Ngai na ũhingie watho tondũ ndũrĩ kĩgũta. No rĩu wathiĩ wĩra rĩ, ũkũruta wĩra atĩa? Ndũgeke andũ arĩa angĩ mareka. Gocithia Ngai waku. Ĩra Ngai nĩ thengio no korwo wĩra ũcio ndũraũkenia. Yes, ndũrarĩhwo mũcara mwega. Mbeca iria ũngĩenda rĩ ticio. Koguo rĩ, ndũgũ-clock out late. Atĩ uge kana ũkorwo nĩ ũbataire gũkorwo kũu thaa 3. No ũthiĩ uge ũhenanie mathaa uge waingĩra thaa 2. Ndũgeke ũguo. Goca Ngai nĩ kamũcara gaku kanini. Tia kũiya. Ndũkuma tene wĩra mũndũ akwĩra atĩrĩ, takũnĩkũrokera out na nĩ ũramenya umire tene. Wanjia kũiya. Ĩra Ngai nĩ thengio nĩ kawĩra kau. Warega I don't like my boss. Ndiendete wĩra ũyũ nĩ ũrandakaria. Ũgĩkorwo ndũrenda wĩra rĩ, ndũkiumie ũthiĩ. Ũtige mũndũ ũngĩ ũrenda gũka kũruta wĩra ũcio, watuĩka hingo maita merĩ. Wahingithia mũndũ ũrenda wĩra ũcio, arenda gũ-provide na arenda kũruta na wendo wa Ngai, agoce Ngai na amũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa kawĩra kau. Na second, nĩ wahingĩrĩria mũndũ ũngĩenda gũteithĩka na wĩra ũcio. Rĩu wĩ hau na nĩ warega gũkũgocithia Ngai nginya wĩra-inĩ waku. Ndũgeke tondũ andũ angĩ nĩ mareka. Ĩhĩ ndakorire magĩ-clock out hĩrĩa mũndũ arenda. Kana akaiya mathaa nawe wĩke taguo. Gũgũkorwo atĩa different yawe. You are children of light na children ya angĩ. Wagĩcambithia Ngai waku nĩkĩ? Okorwo nĩ irio ũrarugĩra arwaru rĩ, ruga irio nawe ũngĩhota kũrĩa. Wakĩrugĩra irio onawe mwenyewe woria atĩrĩ, no waruga irio icio? Na ndũngĩenda gũtuĩka associated. Time management ĩngĩũka uge no waruga irio icio? Na ndũngĩenda. No waruga irio njega rĩ,
na management moke mauge ati no aruga irio icio no wende nginya kumira mbere wikia guoko gwa kuma mbere nĩ niĩ andũ ngĩenda mũndũ atake credit auga ati nĩ niĩ na tiwe waruga nĩ ũkũigua you own that no ũngĩkorwo nĩ waruga irio njũru ũngĩhota atĩa kũhe andũ spaghetti na thubu andũ matinyiria gũtia andũ mũrũgi ũndũ andũ matingĩrĩa spaghetti na thubu koguo goca Ngai no mwĩre nĩ thengi ona okorwo ndũrenda kũruga kana andũ acio matikwendete rĩ goca Ngai mũcokerie ngatho ngoro yakwa rĩ cokia ngatho we nĩ woheana gĩkeno nĩ ngũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa wĩra ũyũ tondũ Ngai arathimaga moko ma wĩra waku rĩ waruga irio njũru rĩ Ngai arathime moko ma wĩra waku na multiply koguo mũthĩ waruga irio mũthĩ njũru rũciũ ũkaruga even worse mũthenya ũyũ ũngĩ ũkaruga worse the last time rĩ ũgekĩra nginya ngima cumbĩ tondũ rĩrĩ arathiĩ akĩmultiplyaga kĩrĩa gĩothe Ngai ugaga atĩrĩrĩ kĩrĩa waheana nĩkĩo gũcokerio gĩkindĩrĩtwo na gĩgaitĩkĩrĩra waruga irio njũru ũheane cigũthiĩ cikindĩrĩtwo na cigaitĩkĩrĩra mũico-inĩ ũkerwo atĩrĩrĩ nĩ wauga nĩ ũrenda kũruta wĩra na ndũrenda gũbutwo irio ici rĩ no ũrĩe ũgaitĩkĩrĩrio ũru ũcio ũgabutwo wĩra ũkanjia rĩu gũteta Ngai atĩrĩrĩ Ngai nĩ ndabutwo wĩra cokia Ngai ngatho nĩ ũndũ wa wĩra ũcio haya na next point ĩgũka atĩ gũcokia ngatho nĩ kũrehaga thayũ okorwo ndũrakenio nĩ wĩra ĩrĩa Ngai nĩ thengio nĩ ũndũ wa kawĩra gaka nĩ aingĩ mangĩenda no ngĩona nĩ wega ũhe wĩra ũngĩ rĩ Ngai nĩ ndacokia ngatho ũgĩkorwo ndaikara haha ngĩruta wĩra ũcio nĩguo ũnyonie kaũndũ rĩ nĩ ndacokia ngatho Ngai ya igũrũ rĩ akũhe thayũ ũgoka ũgatĩkia kĩra arwaru ona marakũruma marauga mena accent na thĩinĩ wa Philippians 4:6-7 do not be anxious of anything but prayers and petition and thanksgiving present your request to God and in all circumstances Ngai nĩ agũkũhe thayũ that passes beyond your understanding ĩramenya atĩa hĩndĩ ĩrĩa woka in prayers first nĩ auga prayers na auga petition ũpetitionaga kũrĩ ũndũ ũrenda na acoka akauga atĩrĩrĩ thanksgiving ũgoka ũkahoya wambĩte ũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa wega ũrĩa agwĩkĩire as long nĩ wokĩra wona blue sky na wahuhia rĩera waigua rĩtiranunga sulfur kana rĩtiragũita wĩna reason ya gũcokia ngatho we have 1,000 reason ya gũcokia ngatho tondũ Ngai nĩ agũkĩrĩtie na wahuhia rĩera rĩu rĩtiranunga rĩtiragũita rĩu ndĩrathire ndĩrona Israel thaa ici nĩ kũrũa mararũa taũni ĩrarĩ njega thaa ici nĩ kwĩna mbara it don't look peaceful thaa ici nĩ woka no gũthiĩ wĩra no ũthiĩ mũciĩ cokeria Ngai ngatho nĩguo akũhe thayũ na rĩu ũkĩhoya rĩ ũkĩra petition rĩ ũmenye the enemy the accuser okire tene gũkũ-accuse ũgĩũka kũhoya na gũ-petition auga nĩ ũrenda wĩra nĩ wabutwo wĩra kũmakĩra akauga atĩrĩ ta mũrore wĩra ũrĩa ararutaga rĩ ũrahanaga atĩa ĩndĩ atũmaga nginya workers matuĩke miserable hingo ciothe rĩ nĩwe nduma atĩ nĩwe ũraharakara hingo ciothe gũtirĩ nĩ mũndũ nĩ akũmenya nĩ woka kota angĩtuĩka ũtheri nginya rĩo ũtĩrĩte wĩra nginya mauga aya na ng'ania ndarĩ gũkũ nginya ona andũ magĩthiĩ irio gũtwarĩra arwaru irio rĩ makĩrorera harĩ marona irio icio rĩ karĩ waruga ng'ania ndarĩ kuo tondũ wĩ ũtheri na wathiĩ gũ-petition rĩ take for example ta mũndũ arĩ single ũgĩthiĩ kũhoya Ngai akũhe mũciĩ kana akũhe mũtumia kana akũhe mũthuri ta mũirĩtu ũgĩthiĩ ũkĩra Ngai Ngai ndĩrenda mũciĩ ndĩrenda mũthuri na wahoya nĩ wa petition nake the enemy nĩ athire mbere yaku na akamwĩra atĩrĩrĩ Ngai nĩwe mũirĩtu ũyũ kana nĩ kũmuona ũmuonaga ena gũkũ nja rĩ eraga arata ake ndĩna gĩthomo ndĩna wĩra na ndĩna mbia
Mũndũrũme aranjĩra atĩa? Twĩ hamwe? Na gũkũ nja-rĩ, nĩguo mũndũ eraga arata ake. Ona ũgĩkorwo nginya brother ciake ndaciguaga. Mũndũ aranjĩra atĩa? Niĩ kũrĩ kĩndũ ndĩranindi from them. Gũtirĩ ũndũ mũndũrũme angĩnjĩra. Na nĩ woka gũturia maru wĩre Ngai he mũthuri. Enemy nĩ akũaccuse. Akwĩra atĩrĩ ta mũrore. Ũyũ ena nginya spirit ya submission. Angĩheo mũthuri ũcio araheo-rĩ, na ithe mũthuri ũcio ti atũrage na stress. Tondũ gũtirĩ ũndũ angĩkĩigua. Enemy akiuga atĩrĩrĩ, ta mũhe mĩaka ĩngĩ-rĩ, nyambe ndirũ nake. Ũkiona kana aoka-rĩ, nĩ agakorwo akĩranĩte kaũndũ. Mahoya maku magatuĩka delayed. Mũraika wa kĩrathimo-rĩ, agatuĩka delayed. Delay for 2 years. 2 years ũngĩkorwo nawe ndũnarani, ũgacoka hau petition rĩngĩ. Prayers and petition. Ũkoria atĩrĩrĩ, nĩkĩ aranĩte? Gũtirĩ. Haya, thĩinĩ wa petition Ngai nĩ atwĩraga atĩrĩrĩ, ũka tũcire. Ona ũgĩkorwo thĩinĩ waku ndũrĩ na ngatho, ngwĩkĩte ũguo wothe ngakũhe wĩra. Na ngagũ-stabilize. Ona ũgĩkorwo ndũrĩ ngatho-rĩ, ũgwĩtetera atĩa? We tondũ nĩ warakarire, nĩ gũtuĩka frustrated, ũkahoya mahoya maku matiracokio, ona nginya kanitha ndũkũhota gũthiĩ. Ona pastor ndũrenda kũmuona. Handũ ũkĩmenye kiugo kĩa Ngai kiugie atĩrĩrĩ, niĩ Ngai niĩ ndirĩ na hinya. Niĩ-rĩ, onokorwo ũguo wothe ndakiucwo nĩ ma-rĩ, niĩ ndirĩ na hinya-rĩ, Ngai he gwĩtĩkĩrĩka nĩwe na gwĩtĩkĩrĩka nĩ andũ. Ngai agwĩkia atĩrĩrĩ, we nĩ wahoya gwĩtĩkĩrĩka? Koguo ndũnahoya mũthuri? Tondũ wona wahoya mũthuri-rĩ, watho ũrĩa tondũ ũthiaga prosecutor na nawe nĩ ekũhotana. Rĩu nĩ ahoya kĩndũ kĩngĩ prosecutor atana-raise. Kiuga tondũ rĩu wahoya kũhe gwĩtĩkĩrĩka-rĩ, ngũkũhe gwĩtĩkĩrĩka. Wetĩkĩrĩka nĩ Ngai na wĩtĩkĩrĩke nĩ andũ, mũndũrũme ũrĩa mũkũnyitana nake kana mũirĩtu wĩtĩkĩrĩke kũrĩ we. Na wetĩkĩrĩka kwĩ Ngai nake, Ngai akũhe spirit ya submission. Okorwo wĩ mũthuri nĩ ũrakaraga na nĩ ũhiũkagĩrwo, agũ-tone down. Okorwo wĩ mũndũ ndũrutaga wĩra na hinya, akũhe spirit ya work hard. Ngai atukania macio mothe-rĩ, na wetĩkĩrĩka nĩwe na akũhe that spirit ya submission-rĩ, akũhe mũthuri, akũhe mũtumia. Cokia ngatho. Ona waga-rĩ, cokia ngatho. Ũgĩthiĩ kũmũ-request kana kũmũhoya ũndũ-rĩ, cokia ngatho. Tondũ nĩ akũhete. Wathiĩ hau hangĩ-rĩ, gratitude ĩtũmaga tũtuĩke close, draw us close to God. Thĩinĩ wa Luka 17:19. Hĩndĩ ya cionje iria ciahonirio 10-rĩ, no ũmwe wacokirie ngatho, agĩcoka. Akiona wega ũrĩa Ngai amwĩkĩte, agĩcoka. Akĩmũũria aya 10 meko, matinacoka. Agĩturia maru, akĩmũgoca, agĩcokia ngatho. Akĩmwĩra atĩrĩrĩ, thiĩ wĩtĩkio waku nĩ watũma ũtuĩke well. Na gĩthũngũ yugĩte atĩrĩ, your faith has made you well. There was a difference between he was healed, nĩahonirio, cleansed, na rĩu thaa ici aerwo you have made well. Nĩ ũkũhonio mangũ, no ndũnahonio mwĩrĩ. Nĩ ũkũrathimwo, okorwo nĩ Ngai ũrendaga. No ngari ĩyo ndĩnatuĩka well. Ngari ĩyo within 1 week kana 2 years, ũkaigua nĩ yanjia kũ break down. It was not made well. Life yaku-rĩ, ndĩnatuĩka made well. Cokia ngatho, nĩguo Ngai make well. Nginya indo iria ingĩ ciothe wĩnacio. Ndũkahoye Ngai akũhe ngari, no ngari ĩyo is not made well. Koguo wahoya ikinya hau-rĩ, ũgũcenjia kũgũrũ, the next minute wacenjia breki, the next minute ũkaigua nĩ radiator, the next minute ũkaigua nĩ waya. Wakinya hĩndĩ ya sama-rĩ, AC ndĩraruta wĩra, cokia ngatho. Ũkanjia kũnegena Ngai ũheire ngari hana atĩa. Tũcokie ngatho nĩguo kahana. Ngai aka make well. Na nĩguo ũcokerere Ngai mũkorwo na relationship nake. Na Ngai na next point rĩ, Ngai nĩ heaga mũndũ content. Content. 1 Timothy 6:8.
Godliness with content is a great gain. Kuiganira. Cokia ngatho na kĩrĩa wĩnakĩo. Ta rĩu gũce apply this case na wĩra-inĩ. Nĩtogwo ngũmwĩrĩte ũkorwo nĩta gũ-clock in, kũu nĩ kũiya. Wauga atĩ nĩũkire tene no ndũnoka tene. Waiya. Na Ngai nĩatwĩrĩte atĩrĩrĩ, cokia ngatho na kĩrĩa wĩnakĩo. Na Ngai nĩekũiriga mũgũnda waku. Nĩekuga mũirigo-inĩ waku. Kĩrĩa gĩothe wĩnakĩo gĩkĩrathime. No rĩu rĩ nĩairiga wĩra waku, yes. Nĩwathiĩ on time, yes, na nĩwagĩa na relationship njega. No harĩ mũthenya, wiki ĩmwe kana thikũ igĩrĩ rĩ, wahenania tũmathaa. Kaũndũ kanene na management ndamenyaga. Na supervisor nĩguo mekaga. Kana thĩinĩ wa taxi ciaku rĩ, nĩwahenania. Ongererwo 1,000 kana 2,000. Nĩweka ũguo. Mũgũnda waku nĩ mũirige. Na Ngai agitĩra memenyi na njĩra ciothe na nyamũ iria ciothe cingĩũka gũthũkia mũgũnda waku. No hau wahenania rĩ, nĩwatua thĩ gĩngĩ. Wareka kagunyũ ka butterfly kaingĩre thĩinĩ wa kĩrĩa mũgũnda-inĩ waku wa apple. Kana nĩwareka gabũca kamwe kaingĩre ikũnia-inĩ rĩaku rĩa mbembe. Gũtirĩ mbũca ĩngĩraingĩra nĩĩgitĩrĩtwo ciothe, no kamwe nĩkaingĩra. Nĩwakaraũ. Ikũnia rĩaku ũrakaiga ikũmbĩ, rĩihũrĩte mbembe njega. Within 1 year, ndũgakora mbembe icio. Ciarĩirwo nĩ gabũca kau, igĩciaranĩra kũu. Warega gũcokia ngatho nĩ tũrĩa tũnini ũkũheo, Ngai arathime ici ciĩ thĩinĩ. Wareka gabũca kamwe kaingĩre, nĩũndũ ndũnaiganĩra. Ndũnaiganĩra kĩrĩa kanini ũhetwo. Yathũkia ikũnia rĩgima. Nĩũndũ wa gabũca kau. Wahenania. Wagĩa na kĩndũ gĩothe gĩa kũhenania wĩnakĩo nĩ kĩrume na gũtirĩ hĩndĩ gĩkatherema. Ũkageria gũthiĩ ũũ, ũgacoka rĩngĩ. Ũgathiĩ ũũ, ũgacoka rĩngĩ. Na nĩkĩo wonaga thĩinĩ wa nginya kĩrĩa okorwo nĩ ta maũndũ maya wonaga ma politics. Ũkona mũndũ ũcio nĩaratheremete, no over sudden ũkaigua mũndũ ũcio nĩathira kana ndũramũigua anymore. Cokia ngatho na karĩa kanini ũhetwo. Ndũkareke kabũca kamwe kaingĩre thĩinĩ wa ikũnia rĩaku. Ũthũkie mbembe ikũnia rĩgima. Cokia ngatho. Tũrĩa tũnini. Nĩgakũhe kũiganĩra. Na tũgĩthiĩ na next point nĩtũmaga deepen your faith. Psalms 136. 136:1. Give thanks to the Lord. He is good and his love endures forever. Hĩndĩ ya cokia ngatho rĩ, faith yaku nĩ nenehaga. Kĩra Ngai nĩwe wandutire kũrĩa, na niĩ ndĩ haha, Mwathani ũrogocwo nĩ thengio mũno. Mũndũ ũtararĩ na hinya rĩ, akagĩa na hinya. Ndĩrarĩ na corona ndĩrahona, mũndũ ũronete news ũrĩa India marathira rĩ, akona no gũthira kũrathira rĩ, ndarĩ akĩnyitwo. No we arehoka mask na kwĩ quarantine nĩkuo kũramũteithia. No acokeria ngatho ndĩrarĩ na corona ndĩrahona. Kauga kumbe, I don't know ũrware corona no hone. Ngai akadeepen your faith. Akona ti mask, ti vaccine, yatũma ngorwo ndĩ muoyo. Nĩ hinya wa Ngai. Faith yake ikaneneha. Nĩ ũndũ wa gũcokia ngatho gwaku. Na gratitude rĩ, nĩ heaga mũndũ joy. Cokia ngatho, watũma mũndũ agĩe na joy. Psalms 126. Hĩndĩ ĩrĩa Zion ya restoragwo rĩ, kanua kao nĩ kagĩire gĩkeno, na akĩgĩa na laughter, na magĩcokeria Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa manene manekĩrwo nĩ Ngai. Like for example, ithuothe I think twana experience gũkorwo na party. Hĩndĩ ĩrĩa rĩu gũtararĩ na shutdown, nĩraikana hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ na shortage ya tile papers. Harĩ mũrata warĩ na get together, yani gapati kanini ũguo. Akĩra mũtumia fulani, nĩ ũkandugĩra? Niĩ ndikoneka mũrata wake. Niĩ ndikoneka, nĩngakorwo ndĩ wĩra.
Kiuria ge fulani ando fulani magitikira magwetire tondu wetikira ni were gupani ya ge fulani yukajukia na gitoero nakio ukajukira na paper towel. Haya muthenya patio gikinya pate kiajagia thaa 10 no thaa 10 thaa kenda na nuthu gitoyo kiroka mundu paper towel ndari aroka thaa 10 andu ni mokire riu nginya kiaya kurakara niki mundu gikoro ni augire ni araruga ri niki aranjigira irio handu angirehire irio tene. Haya ni agioka thaa 10 na quarter atengerete ajokia na gitoero ri nikihehu riu ni arakara mo mundu atareko ona ndamwona hau nja ni gukaroka oka na rolls 4 cia paper towel handu wa serviette. Ndio tugenda tuzagira serviette. Am I wrong? Haya aiga rolls cia serviette kiria rolls cia paper towel riu ni arakara mo gitoero ni kihehu alafu uri urarugaga ri ni ta spices cirareganire riu koguo in short gitiracama wega no tondu nikio kiarehwo ri mugika atia tukania na mucere uhoro ucio thire no ni arakara. First of all nakaga gucokia ngatho atiriri mundu ucio ni atiga maundu make aguteithia gubanga best friend yaku arakurio na ndangioneka ko ndangibanga na ndagikurehera gitoero waga gucokeria nginya gitoero gikio no korwo ni kihehu. Haya we wona ndunareherwo serviette warakara ndui na joy na ndungiona ndungi uracokia ngatho niki ungiota kurehera serviette paper roll ya paper handu wa serviette ciake. Haya riu ni agithire akiaria those kind of miario tari ya kurathima to one of your friends umwe agikunyira mundu uyu wa paper towel akimwira no amenya auga kana ni paper towel wage ni serviette wagite wareherwo paper ndio ni utae na paper towel ciagite guothe ni arakarire agithia kioya paper towel ciatikieheretio iratathi-ini agithia kioya paper towel ciake akiuma kahora kiinuka riu akiri na little bit laughter akiuga na ticio nguhuthagira na reke nyume thie ngegurira nie mwenyewe. Agithie Walmart gutire agithie CVS gutire Walgreens gutire agicoka amakite kiuga ta imagine gutire na paper towel handu hothe akiuga wina paper towel guku ndibokona ni ndiagurite tondu ndionaga tari undu serious riu na turia ndina tuo ri ni turu tutatu agithia akiruta turu tu abe ni agicamba tondu akiuga atiri ona makimwaririria akiuga ona kiraririria horo wa paper towel icio nacio ciaruta ona atarebangite riu nake akagira kugia na joy. Riu the good thing na mundu uyu warehire gitoero ndakunyeirwo riu agikara nake nginya party githira ayagi mundu ainuka ri akiuga ni guikaria ni go clean up na ucokia muteithia nginya guingira kuiga ite ngari-ini nigu acokie kuria hothe akirete ati ahoete na gicoka akimwira ona na rucio ri ni ukahurira thimu ningakuoithia ite icio ucokie. Riu magithii uguo nigu acokire akiingira akigua ahinyiririka muno magicoka kimira ta makanisori muno niki tondu riurokie na gitoero gitaracama wega ri ndaririe miario itari miega behind your back nake akimwira atiriri riu atige ukimaka ona ni ndoi ni ndarugaga na ngekira ingredients ciothe hau wega na nginya spices ri kahi gako gakioya spices cia ndai nacio ri gagikira juice ni kugethia karanderia kuruga riu iria ndari njikire gitoero-ini ri spices ciothe ni ciathira ni ciathuka na tingiota guthii kugura ingi koguo ni ndamenyaga ona nikio ndaikara haha ndaikarire nawe ira na umuthi ndoka niguo make up ni undu wa that mess tona iguaga uguo kama ni sorry muno cokia ngatho na gitoero gitari kiega kwi maundu mangi Ngai agikuonia mari mahithe duonire ati mundu ucio riri ni oyo uguo kana ni athumbukite agikarehe nginya gitoero kiu no wona itiracama wega na ni kihehu cokia ngatho. Mundu wa paper towel waga gucokia ngatho ni undu wa rolls icio
Uthi ukore ona gutire paper towel cio cienyewe. That was the last one. Cokia ngatho. Cokia ngatho niguo Ngai akuhe thayo undu-ini wothe. Muhuthire ona okorwo ni paper towel cia rolls. Na niguo ugie na thayo. Tayo gucokia ngatho no ndumwe na it's different kuga ni thengio na ni different gukorwo na ngatho thiini waku. Because gucokia ngatho is a lifestyle ya o muthenya. Tayo ngithie gucera andu othe maihuririo cai ri. We uheo cai nuthu ri ukuona ki? Ukuga ahe gacai kanini niki? We wona gacai kanini no ina ngatho thiini waku ukuga haiya cai wakwa uma kuihura reke ndi unyoro uguo no ko ni guthira uma kuihura. You see a half full not a half empty. Cokia ngatho na no ndumwe na kwira mundu ta ugira mundu ni wa muohera. It's different na ukorwo na forgiveness. Tondu no ire mundu ni wa muohera ta hena murata Ngai endaga kumuhuthira. Akigĩa na kĩroto akiuga atĩ ndĩrenda gũkũhũthĩra mwega mũno no urute wĩra wa Ngai. No rĩu rĩ nĩ ũkwenda gũ clean up your house. Nĩki? Njĩkĩte ũrĩa wothe ũnjĩrĩte. Wĩ high school rĩ he mwanake wahenanirie nĩwaire gĩbeti kĩa mwarimũ. Akiuga nĩwe wahenania na nĩwe wahenanirie. Agĩtũma ũbutwo agĩtũma ũingatwo cukuru no kĩ lose scholarship. Na mũndũ ũcio nginya ũmũthĩ niĩ ndamuoheire. Wamuoheire? Haya. Na nĩkĩ gĩtũmaga wona mũndũ ũcio agĩthiĩ harĩa ũkaigua kaũndũ nda? Wamuoheire? Na nĩkĩ gĩtũmaga atĩ mũndũ ũcio ndũngĩmũgeithia? Ta rĩu last week rĩ baba wao nĩ akuire. No kĩrĩa last month nĩ akuire. Baba wao nĩ akuire na nĩ arĩre kwarĩ na mathiko. Nĩ wathire? Ndarĩ busy ndionekire. Haya, the same time kwarĩ na memorial rĩ mũrata waku nĩ arĩ na baby shower na nĩ wathire kũmũteithia gũbanga. The same week kwarĩ na memorial nĩ arĩ na baby shower na nĩ wathire kũmũteithia. Na wauga nduonire time ya gũthiĩ memorial. Nduonire time ya gũthiĩ na kũmũhe macakaya. Wanire time ya gũthiĩ baby shower nginya waikarire nginya thaa 3 thaa 4. Na ati afadhali ũngĩgĩthire nginya thaa 2 kuma thaa 2 nginya thaa 4 ũthiĩ kuoyo. Nĩ mũheire. No kwanjie kũrĩra. Tondũ nĩ wĩ mbere ya Ngai rĩ you are convicted. Na thĩinĩ wa cira ũkorwo na 2 or 3 witnesses. Wa mbere koma nĩ akorwo akĩ witness. Wa kerĩ Ngai nĩ akorwo akĩ witness. Third ona nĩ ũkorwo arĩ witness tondũ nĩ ũĩ. Tondũ ũngĩhenania mbere ya Ngai so you are witness. You are guilty. Mũndũ ũcio nĩ mũheire. Ũrĩa nĩkĩ kũmũgeithia hĩndĩ ĩyo andũ angĩ ũrageithia. Wagire nĩkĩ gũthiĩ na uga nĩ wamuohera. The same as gũcokia ngatho. Rĩu CEO arĩa makoragwo na ma-secretary mameraga ũndehere coffee, ũbange failo, schedule meeting, maũndũ maingĩ. Rĩu ona rũcinĩ akĩrehe secretary ũcio akĩrehe akĩrehe coffee rĩ oka akaigĩrĩra hau. That's your coffee boss. Sir, akaigĩrĩra. We arorete computer no gũtype ara-type. Oh, thanks. Put it there. Iga hau. Hau computer-inĩ. Mũndũ ũcio na nĩ gũcokia ngatho. No kuga uga thanks. Kũu. Na before you go rĩ tathiĩ ndehere failo fulani. Agĩthiĩ rĩ agagĩstendi guoko rĩ akĩnyita coffee akanyua. Ũngĩhota kũndehera atĩa coffee nginya hehu. Na ndikwendaga nginya ĩna ĩngwendaga regular ndikwendaga ĩna cream. Thiĩ ũndehere coffee kĩrĩa njega. Regular coffee nĩ ĩtarĩ na cream. Hĩndĩ ĩrĩa secretary ũcio akauga nĩ quit wĩra. Na ikare mweri ũmwe atarĩ na replacement. Boss ũcio athiĩ coffee shop. One line ĩrĩa ĩkoragwo rũcinĩ thaa 2 gweterera coffee. Akinya counter-inĩ agakora nginya na arĩa mararuta wĩra na attitude matirĩ na wĩra wake na matiragĩkorwo nice nĩ boss. Ahiũkĩrwo
oke wabici-inĩ one maũndũ marĩa secretary ũcio athiagĩra through kũmũrehera fairo na kũmũ-schedule na mawĩra mothe, nĩyo akaria rais atĩrĩrĩ, nĩingĩracokagia ngatho. Ona ngĩmwĩra thengiũ-rĩ, ngamũrora na ngamwĩra I'm grateful nĩ ũrĩa wĩkaga. Cokia ngatho. Koguo na Ngai-rĩ, no tũmwĩre nĩ thengiũ. Thengiũ nĩ tondũ nĩwahe kaũndũ nĩ kega. No thĩinĩ witũ-rĩ, tũtirĩ na gũcokia ngatho. Ona rĩrĩa gwĩ maũndũ matarĩ mega-rĩ, tũtiracokia ngatho. O ũrĩa boss ũyũ nĩekuga nĩ thengiũ kwĩ secretary, ndĩragĩkũrĩha. Ona ithuĩ tũgĩkaga ũguo, ta hĩndĩ ya mũndũ ũrenda gwĩkĩrwo kaũndũ, ũrage thimũ. Bro ĩyo nĩ korogirwo. Nĩkĩ mũikarĩte ũguo nginya wiki ĩno mũtirĩ mũrathiĩ kũrora certificate? Na hĩndĩ atũmire mbeca nĩkĩ mũreka? Nĩtũrarĩkirie bundi nĩarokire, kana nĩekire ũguo, tũgũthiĩ material ingĩ nĩcio irarehwo. Nĩ thengiũ. Mũthenya ũngĩ ũkahũra thimũ, nĩkĩ ũkanegena. No kaga kuona atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa maragerera through magĩka make that accomplish. Rĩu no gĩkiuge atĩrĩrĩ, reke njoke mweri ũmwe, thiĩ njoe certificate ciothe iria ndĩrenda, thiĩ ngore material ciothe ndĩreka, thiĩ ndũgamĩrĩre wĩra ũcio wothe. Ũgathiĩ ũgakora atĩrĩrĩ, bundi anyitanĩtie mawĩra matatũ, koguo akwĩra atĩrĩrĩ, ũmũthĩ na rũciũ ndikoka. Koguo ndikũhota kũrĩkia wĩra waku. Ũgathiĩ wabici cia thirikari, ũgakora nĩmathire kũnyua cai afternoon. Ũkona ĩna wiki ĩmwe nĩyo ĩtigĩtie nĩguo ũke. Wanjagia nginya kũhĩahĩa. Ũkona rĩu nĩyo kũria rais atĩrĩrĩ, koguo rĩrĩa ndĩramwĩra wiki nĩmwaringia mũtinarĩkia wĩra ũcio-rĩ, ũguo nĩguo mũkorwo mũthiĩte through. Nĩndacokia ngatho nĩ harĩa mũkorwo mũkinyĩtie. Cokia ngatho. Cokia ngatho onokorwo ndikoragwo ngĩona. Ona ũngĩkorwo wĩna mirioni ĩmwe na wĩna mũgũnda waku ĩka 5 cia mbembe, mirioni ĩmwe ndĩngĩhanda mbembe. Nĩũkũnindi andũ. Na andũ acio-rĩ, mena life yao. Ũgĩkorwo nĩmakĩrwara homa-rĩ, kana ũguo kũrĩ mũndũ arakĩrwara-rĩ, cokia ngatho. Ũgĩkorwo we mwenyewe ndũngĩhota gwĩka ũndũ. Even in a family wise. Mũndũ na partner. Watinda gũkũ na gĩkombe gĩkĩ no harĩa ndigire. Nĩ macini ngũthondeka ya kũmia nguo. We ndũkuona ũrĩa wothe eka, ona gĩkombe gĩtaneherio, kũndũ gũtarĩ na irio, kana mũndũ ũcio ndagũtwaraga out, ndakũgũragĩra gift hĩndĩ ya Mother's Day, kana hĩndĩ ya Father's Day, kana ona hĩndĩ ya birthday. Na ũkora mũndũ ũcio-rĩ, ndarĩ agwĩtia rent, ngari yaku ĩthũkaga ateng'erete, ndũrĩ wamenya nginya ona break kũrĩa irĩ. Cokia ngatho. Ũngĩkorwo we mwenyewe ndũngĩhota gwĩĩkĩra kau, we mwega-rĩ, ũranegena-rĩ, ũregaga gwĩka ũguo nĩkĩ? Niĩ ndingĩhota, ndũkĩiganĩre na kĩrĩa ndĩrakũhe. Ũngĩkorwo ngari yaku nĩndagũcenjeria-rĩ, ũirũ-rĩ, ũrakĩnegena nĩkĩ ndinagũthondekera AC? Ndũiganĩre na gũcenjia kũu ndakinya mũthenya ũcio nĩngagũcenjeria ũirũ. Na gratitude ĩtũmaga tũrĩre maheni ma caitani. Psalms 4:11. Not good things will behold from those who walk upright. Ngoma nĩatũhenagia kwaga. Akuonia ta hĩndĩ ya Adamu na Eve marĩ Garden of Eden-rĩ, mahetwo everything yothe-rĩ. O mũtĩ ũmwe no hetwo everything yothe, wona kwaga. Ngai agakũrathima na mũciĩ mwega, agakũrathima na tũcũcũ twega, agakũrathima na ciana njega. Wona atĩ tondũ ndũnagũrĩrwo kĩndũ arakara, tondũ ndũnaheo kĩndũ warakara. Maũndũ maya mothe Ngai agwĩkĩire, wona kaũndũ kamwe tu, wacokia ngatho-rĩ, nĩ kĩrĩa wĩnakĩo-rĩ, nĩtũmaga wehanĩrie na maheni ma caitani, gũkuonia atĩ ũrĩa Ngai atarĩ mwega na ũrĩa wothe akũimaga indo njega. Wacokia ngatho-rĩ, nĩtũmaga wehererio envy, kwenda kĩndũ kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩarathimĩtwo. Werirĩria mũndũ ũrĩa ũngĩ na ndũramenya Ngai wake nũ,
na ndũĩ ũrĩa ekaga nĩguo arathimwo. Plus atĩrĩrĩ, ũngĩheo kĩrĩa mũndũ ũcio enakĩo rĩ, thĩinĩ waku no gũkũre pride, kana no wone tarĩ we wĩkinyĩtie hau. Tarĩ Ngai nĩoĩ atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ũngĩtuĩka gavana wa gũkũ kana mĩa wa Birmingham rĩ, nĩũgũturia ngoro nyingĩ, ũrĩkinyagĩra andũ mĩtwe ya igũrũ na high heels nĩ ũndũ wa pride. Ũrĩkoragwo social media nĩwe ũrauga, wanjagia gũthondeka blogs, how to be successful, how to make money 5,000 na wiki ĩmwe, wanjia gwĩtũgĩria tondũ nĩwerĩria kĩu nĩwakĩnyita. Ngai akamenya nĩoĩ atĩrĩrĩ, wona ũguo rĩ, nĩũgũturia ngoro nyingĩ, nĩũkũmuonia andũ arĩa angĩ matirahota, na thĩinĩ waku rĩ, ũrĩa wĩna contract njega, na thĩinĩ waku rĩ, nĩũkaga muoyo tondũ mwĩtĩo ndũkona muoyo. Ngai akiuga atĩrĩ, cokia ngatho na tũu tũnini nĩguo ngũgirĩrĩrie ũkaga kuona muoyo. Cokia ngatho. Na gũcokia ngatho rĩ, next point nĩtũmaga mũndũ aikare hau rĩ. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arĩ mũnini, wĩ mwana, nĩweriragĩria gũkorwo ũrĩa wanyu mũnene, tondũ ndarahũrwo, ndaratinda akĩgio gũthaka, wĩra wake no kũnegenio tu aranegenia. Rĩu ũkerirĩria, wĩ mwana rĩ, ndũrona life yaku ĩrĩ njega, na ndũracokia ngatho nĩ hau, ũkenda gũkorwo rĩu, hau standard 8 ndũranegenia, nĩkũnogenio tu. Wona akinya standard 8 rĩ, kana hau ũguo wĩ mũnene ũguo rĩ, ndũrahũrwo yes, no nĩ kũnegenio, iko ciothe ũtinde, nĩ mami ũtinde gũkũ kĩnegenia, ndũracokia ngatho. Nĩ ndwenda gũkorwo wĩ standard 8, ũguo mami ũtinde gũkũ, ũkawish gũthiĩ high school boarding, handũ away from the parent. Ndũracokia ngatho nĩ standard 8, rĩu werirĩria gũkorwo hau hangĩ. Ecclesiastes 7:8 yugaga, do not, say not, the former days are better than this. That's not wisdom. Ũcio ti wega, ti ũũgĩ. Haya, refer to that. Ũgacoka ũkauga, wathiĩ high school rĩ, ũkona freedom is not that freedom. Ũgakora kwĩna rules. Onokorwo wĩ away from parent rĩ, kwĩna rules. On top of that rĩ, nginya kwĩna bullying. Ũkaga kũiganĩra ũkauga, ona afadhali ndĩ college kũu nĩ kwega, mũndũ nĩarekagwo ekia gũtirĩ na bullying, andũ nĩ machua. Ũgakĩrĩkia andũ. Nacokia ngatho wĩ high school, ũgathiĩ ningĩ rĩu college. Ũgathiĩ kona atĩrĩ, mũtũrĩre wa college nĩ mũritũ, nĩ kũhacũ. Mbeca iria mũndũ araheo nĩ mũciari rĩ, itiraigana. Ũgakaga kũiganĩra nĩ mũtũrĩre ũcio, ũkaga gũcokia ngatho, rĩu ũkawish kaĩ tangĩrĩkia cukuru heo wĩra. Haya, ũkaga kũiganĩra ũkarĩkia cukuru, ũkaheo wĩra. Waheo wĩra rĩ, ithe ndũrĩ graduate na nĩũthomete ũgathiĩ ũgakora andũ arĩa mararuta wĩra kũu kana maragũtrain matiragwĩkĩra mathaa, matiragwĩkĩra mathabu. Magakwĩra kamwana kairĩtu twarĩkire cukuru tene 1970. Nona mũthuri ũcio wĩ harĩa ena masters ya 1970. Ũyũ ena PhD. Rĩu koguo ũgĩũka na mũrũgarũgo rĩ, athiĩ ũndehere failo irĩ harĩa, ũkaheo tũwĩra tũu twa wana. Rĩu tũrĩa ũngiuga na ndĩna gĩthomo nĩ graduate ũkaheo twa gũthondeka tũkũbanga ũũ, ũkarakara, ũkaga gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa kawĩra kau. Kũrĩa arĩ mararĩra nĩguo maingĩre kambuni-inĩ ĩyo. Ndũgũcokia ngatho na ndũkwĩra Ngai nĩ thengio, ũgakĩrakara ũkawish atĩrĩrĩ, okorwo wĩ mũirĩtu rĩ, nĩndĩrahaco mũno. Ngai katangĩndathima ngorwo na mũthuri at least wa kũnitĩkia kĩa. Ngai agĩkũrathima tondũ Ngai nĩ mwega. Na twĩraga ũkatũciria onokorwo mahĩtia maku nĩ maingĩ rĩ, kana ndũracokia ngatho rĩ, thiaga ngwĩke wega. Agĩkũrathima. Kũgĩa na challenges cia mĩciĩ, ũkaga kũiganĩra. Ngai he mwana nĩngũgĩa na purpose. At least rĩrĩa ndĩtigĩtwo ndĩ nyiki rĩ, nĩndĩonaga mũndũ wake gũikara. Akũhe mwana wa mbere wa kerĩ wa gatatũ. Ciana igatuĩka ningĩ stress. Ũkaga gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa nginya ciana. Ũkauga ndĩkia ici na expenses icio nĩ cingĩhire. Christmas nĩyo marenda iheo. Kwĩ mũndũ wanjĩrĩirie niĩ I hate Christmas.
Imwe, what do you mean? Christmas yakire hingo ciothe no mbeca ndĩraspend. Cokia ngatho rĩrĩa twĩ tũnini tũrĩ hau tũrenda gũkorwo tũgũrĩre tũ kĩndũ. Makaneneha. Haya, magakĩneneha magatuĩka teenagers. Kanege na ici teenagers nacio kaga gũcokia ngatho. Makarĩkia college, matangĩthoma magimare mũndũ eke maũndũ make. Kaga gũcokia ngatho me teenagers. Magagĩthoma makarĩkia college makandĩkwo Mwea, Ohio, Texas, New York. Karĩa kanini rĩ, kaheirwo kĩ? Internship Germany. Rĩu hau wĩ wiki rĩ, ũkehĩta kando ũkauga atĩrĩrĩ, kaĩ ciana nĩ ithiaga nĩ inenehaga na ihenya ĩ. Rĩu tũkorwo twĩ haha tũtingĩa enjoy Christmas. Tondũ me busy matirakũhũrĩra thimũ often. Na Christmas rĩ, ona matirahota gũka tondũ me kũraihu. Tũtingĩrarĩanĩra nao Christmas thaa ici. Hĩndĩ ĩrĩa marĩ anini nĩ wagĩrĩire gũcokia ngatho. Hĩndĩ ĩrĩa me teenagers cia marĩ nawe nĩ wagĩrĩire gũcokia ngatho. Rĩu nĩ hĩndĩ ũra-wish gũcoka thutha. Ũcio ti ũũgĩ. Cokia ngatho rĩrĩa wĩ hau. Hĩndĩ ĩrĩa wakũra rĩ, nĩ ndarĩ mũirĩtu, ingĩarũga ta airĩtu arĩa me harĩa. Aca, ũcio ti ũũgĩ. Cokia ngatho guo rĩ. Nĩguo ũiganĩre nĩ hau ũrĩ. Ngai akũigĩte hau nĩguo atĩrĩrĩ, ũtuĩke kĩrĩra to them. Ndũkauge atĩ gũkũra nĩ ũũru. Cokia ngatho nĩguo Ngai akũhingũre maitho. Ũtuĩke kĩrĩra kũrĩ o. Ũkĩraga mwanake ka mũirĩtu, mũirĩtu ũyũ rĩ, tiga kũrũgarũga ũguo ũrarũgarũga. Mwanake ũngĩ warũgarũgire rĩ, agũire ndoro-inĩ agĩcamba. Mũirĩtu ũyũ wona agwa hau rĩ, warũgarũga rĩ, nĩ ũkũgwa maria-inĩ. Nĩ ũgũcamba. Wĩ hau nĩguo ũtuĩke kĩrĩra to them. Tia kũ-wish hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ mũirĩtu. Ũcio nĩ wahĩtũkire. Ecclesiastes makauga ũcio ti ũũgĩ na ndũkanaige kuuga ũguo. Cokia ngatho ũkĩra Ngai ndĩ haha ĩ. Nyonia ũrĩa ndĩrenda gwĩka. Na he thayũ. Wacokia ngatho nĩ egũkũhe thayũ. Nĩ egũkũhe joy. Nĩ egũkũhe kũiganĩra. Na nĩ egũkũhe riri. Wacokia ngatho waiganĩra na kĩrĩa kanini. Rĩu ng'ombe ĩrĩaga nyeki o mũthenya o mũthenya o mũthenya o mũthenya o mũthenya mũthenya. Na ng'ombe ĩyo ĩkoragwo ĩrĩ nyoroku na ĩna riri wa Ngai. Gũtirĩ hĩndĩ ng'ombe ĩrĩoka ĩkauga ũmũthĩ ngwenda choma ya nyeki. Na karekwo kome. Kana ndĩrenda karanga. Na gatũngũrũ karekwo kahĩe. Gũtirĩ hĩndĩ ĩrauga na iganĩrwo nĩ riri wa Ngai. Ĩkaiganĩrwo. Cokia ngatho ona wĩ mũkũrũ, wĩ mwĩthĩ. Na kĩrĩa wĩnakĩo Ngai akũhe riri. Rĩu no wĩhumbe thrift store. No wĩhumbe nguo cia thrift store. Ũciayo nĩ wega tondũ ndũkĩrĩ na hinya. Cokia ngatho. Mũndũ akuone ũmũthĩ wĩ smart. Nguo ĩyo ũragũrire kũ? We tondũ ndũrenda kuga nĩ ya thrift store rĩ. Nguo ĩno nĩ ya tene mũno. Na ndĩramĩcurũririe, ndũkuga nĩ kũracurũririe. Ndamĩcurũririe niĩ ndamĩhaka, ndamĩhũra bathi niĩ ndauga ndĩmĩkĩre. Nĩ ũramaci wega ũmũthĩ wĩ smart. Ũthiĩ wĩkĩre ĩngĩ tayo. Akwĩre nguo ĩno nĩ yakũ? Wĩ smart. Ũcoketie ngatho ona nokuo nguo nĩ ya thrift store rĩ, ũgũkorwo na riri. Gũkĩra ũkorwo na ngiri 100 ũcuraragie design. No wĩkĩrĩte rĩ, ũkuoneka ta nguo ĩyo gũtanukagwo nĩ njaũ. Koguo cokia ngatho. Ngai akũhe riri. Na wacokia ngatho rĩ, ĩgũtuĩka testimony to you. Na ĩgatuĩka testimony to others. Nĩ ũkũhota gũikara thĩinĩ wa present life. Ĩrĩa Ngai agwĩtĩire hau na ihinda rĩu. Hau nĩ wega nginya tũgakorwo na arata maratwĩra ma. Magatwĩra hĩndĩ ĩrĩa tũrahĩtia. No hĩndĩ ĩrĩa tũrerwo ma rĩ, nĩ twaga gũtĩkia ũndũ ũcio tarĩ wega. Rĩu ũkarakara. We gũtirĩ ũndũ ũtarĩ mũndũ no akwĩre we gũtirĩ ũndũ wonaga mũndũ ũngĩ agĩka wega. We wonaga tarĩ we wĩ perfect. Cokia ngatho nĩ mũndũ ũcio ũrakũrũnga. Nĩ Ngai ũrakwĩra through him or her.
cokia ngatho nĩ ũndũ wa mũndũ ta ũcio. Na cokia ngatho rĩrĩa Ngai areheria kĩrĩa akũhete, nĩguo ũkahota kũmenya, ũkahota kũ-glorify Ngai, the giver, not the gift. Hena mũhunjia, it's a testimony aheanaga, agĩthiĩ mũciĩ kwao gũcerera aciari na ciana na mũirĩtu wake na ciana ciake igĩrĩ, makĩgĩa na accident, ciana ciake igĩthira. Nĩ mũhunjia na nĩ ahunjĩtie nginya message ya kũgĩa na hinya na gũcokia ngatho. Rĩu hau ũrĩrĩ-inĩ ICU rĩ, nĩaragia ng'ania meko, matiramwĩra, no nĩ arĩ na sense ya matirĩ ho. No tondũ Ngai nĩ amũhete hinya wa gũcokia ngatho, akamũhe hinya na akamũhe thayũ, ũrĩa tuona wacokia ngatho nĩ ũkũgĩa na thayũ. Akĩĩra Ngai akĩrora na igũrũ, akĩmwĩra, Ngai ndokire gũkũ itarĩ na kĩndũ na ngauma gũkũ itarĩ na kĩndũ. Thĩinĩ wakwa nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa hau watũhe tũikare nao. Wĩ Ngai rĩrĩa tũrarĩ nao na wĩna Ngai itarĩ nao. Ndagũcokeria ngatho. Reke nduĩke kĩrathimo, o ũguo wacokia ngatho nĩ ũgũtuĩka kĩrathimo to them, na ũgakorwo tu testimony. We ona famĩlĩ yake agĩũka kana mũndũ agĩũka kũrĩra ndarĩ na hinya rĩ, maki-expect megũkora atĩ mamwĩre story ĩyo kana mamwĩre ũguo yani age hinya rĩ, nĩwe wamomagĩrĩria. Kamera wakĩrĩra nĩkĩ? Na ithe ti Ngai ũratũheire kahinda kau tũrarĩ nao, na nĩ Ngai wameheria, Ngai nĩ ndacokia ngatho sincerely from the heart. Na ĩyo ĩkoragwo ĩrĩ ya sincere from the heart, atĩ kuma hau wacokia ngatho ũkagĩa na thayũ ũcio. Akĩũmĩrĩria ingĩ, nginya mũndũ ũmwe akĩmwĩra atĩrĩrĩ, kaima nĩ ndandimaya Ngai ũcio waku nĩ ndandimaya ũguo hunjagia nĩ marĩ, tondũ ũguo hunjagia you have to live it. Ndũkahunjie wine ũcoke ũnyue maĩ, ndũkahunjie maĩ ũcoke ũnyue wine. Akĩandimaya ũguo na agĩtuĩka testimony to many. Akiuma thibitarĩ na amathika, ona ndahotire kũmathika tondũ akĩrĩ ICU rĩ. As a human, Ngai ngoma no arĩũkaga gũtest. Nĩ agĩire na depression, nĩ acokire agĩcoka akĩnyitwo, ũndũ ũcio ũgĩũka na ũkĩmũnyita depression for 2 years. Na akĩrakara na akiuga na kanitha ndegũthiĩ, na akĩaga gũthiĩ for 2 years. Mũrata mwega rĩ, nĩ wega kũgĩa na arata ta acio rĩ, marakwĩra maĩ. For example, nĩ ũĩ ndũrĩ mũgambo kana ndũngĩhota kũina, no nĩ ũrenda kũruta CD, no mwathiĩ kũrata tondũ ndarenda gũkũrakaria, ndarenda gũkuonia ũru kana nĩ arahĩtire, no ine, agĩ pump up, ũgathiĩ na ũkaina na ũkaruta CD, ĩkaga kwendia, ũgatuĩka frustrated na ũkarakarĩra Ngai tondũ ndarathima wĩra waku. Cokia ngatho nĩguo Ngai akũhe nginya arata ama. Akwĩra atĩrĩrĩ, we ndũngĩina no wandĩke nyĩmbo cingĩinwo, ũgĩe na contract na mũndũ, ũrĩage percentage. Rĩu mũthenya ũmwe nĩ okire mwĩrĩte akĩmwĩra, nĩ gũkũhe tough love, but you have to quit. Ndũngĩ-grieve for 2 years, tondũ Ngai agwĩtĩire gĩkeno. Ndũngĩhota kũmũ-serve ũkĩ-grievaga. Niĩ itangĩkĩhota. Yes, ndũngĩhota mũndũ waku. Kũhera mũndũ ndũngĩhota. Ndũngĩhota gũkena hĩndĩ ĩrĩa andũ aku marĩ arwaru. Ndũngĩhota gũcokia ngatho rĩrĩa mũndũ akuĩte. But Ngai nĩ atũhete mũteithia. Nĩ atũhete mũteithia. Holy Spirit ye hau ũmũ-engage. Kĩao na most twĩkaga atĩ tũgĩaga na thĩna nĩ gũkorwo tũrũaga mbara itũ tũtekũ-engage Holy Spirit. Okay, atũrũire. Yes, wĩna grief. Nĩ waga gũteithia, nĩ ekweheria that grief in you. Na akũhe thayũ. Na rĩrĩa mahoire na agĩtĩkĩra, na the first thing nĩ will. The will of the Father. Tarĩu tũhoyaga our Father in heaven. Let your will on heaven be done on earth.
Na nĩ atĩa gwĩkagwo igũrũ? Gũkena hingo ciothe, gũcokia ngatho hingo ciothe, kũgoca Ngai hingo ciothe. That's the will of the Father. Na nĩguo ũbataire gũka ũguo. No hĩndĩ ya wa grief rĩ, that's not the will of the Father. Ngai no agũkũhe gĩkeno ona ũrucĩte everything. I used to my example rĩa nyũmba yakwa yaheire. My wife akĩhũrĩra thimũ. Akĩnjĩra everything is gone. Niĩ hakwa Ngai nĩ aheaga mũndũ gĩkeno tondũ ndiamakire. Mwĩ sawa mũkomete hau nĩ ũkwĩra ndeire Ngai nĩ thengio. Ndokire gũkũ itarĩ na kĩndũ na ngama ndĩ nakĩo. Na kũhe nginya kĩrĩa ũhete rĩ nĩ bacici. Na thengio nginya family yakwa ĩ sawa. Ndacokia ngatho. Na ũmũthĩ ũyũ rĩ nĩkĩo ndĩrakwĩra message ĩyo nĩ ya testimony rĩ. Nĩ ngatho ngũcokeria Ngai. Nĩ kũrĩa ndutĩte na kũrĩa ndehete na kũrĩa arandwara. Tondũ Ngai apromisete ena indo akwĩhokei ena indo kana maũndũ marĩa agwĩciragia matirĩ maingĩra meciria-inĩ maku. Niĩ ndirĩ ndeciria atĩ Ngai no eherie kĩndũ gĩothe na acokie rĩngĩ within weeks. Cokia ngatho. Ona hĩndĩ ya wona cio ciathira rĩ nĩ atenda gũgũbundithia. Ũmũthĩ ũyũ rĩ my testimony igakorwo kiugo gĩa gũkũrũgamia gĩa gũkũhe hinya to you. Niĩ gũtirĩ message ndĩrahe nayo atĩ mũndũ gũkorwo eharĩirie. Niĩ ndireciria ngarũgama haha. No testimony yakwa ya my life ikahota ndũgame haha na ngagĩa na hinya wa gũkwĩra. Apply to me. Cokia ngatho. Ona okorwo ndũrona rĩ, cokia ngatho tondũ thĩinĩ ũguo rĩ Ngai nĩ ekũhingũra maitho. Wone maũndũ ũtarĩ wona, ũtarĩ weciria na marĩa Ngai akũigĩire in future. Cokia ngatho. Ati hĩndĩ ya maũndũ me mega, nginya marĩa matarĩ mega, cokia ngatho. Mũhunjia ũcio nĩ acokire akiuga nĩ ũguo. Ndirarĩra rĩngĩ. Wa David nĩ arokire akiuga ndingĩrĩra rĩngĩ. Mũjũmbi wakwa e muoyo. Kũrĩra nĩ gwa ũtukũ, mũthenya nĩ mũthenya ũngĩ. Na ũgĩkorwo Ngai nĩ wendi waku rĩ, will reke kũheage thayũ. Tondũ will of the Father nĩ gwĩkwo gũkũ thĩ ũrĩa gwĩkagwo igũrũ. Akĩhata rumu ya ciana yothe, kĩrĩa gĩothe yarĩ nakĩo, akĩeheria kĩndũ kĩngĩmũririkania kĩgiĩko. Tondũ Ngai ngoma okaga akaiya gĩkeno gĩaku, akadestroy mũtũrĩre waku, na eventually agakũraga na depression na stress. Steal, kill and destroy. Akuonagia ũrĩa wagĩte na ũrĩa Ngai atarĩ mwega nĩguo akũnyite. Ũngĩikara thĩinĩ wa territory ya depression, eventually nĩ gũkua gũkua. Na Ngai agwĩtĩire muoyo. Ũikare muoyo. Not only in heaven, nginya gũkũ ũikare ta wĩ alive. Ũtuĩke muoyo nginya kũrĩ andũ angĩ. No wake grief rĩ, ũngĩhota atĩa kũgoca Ngai wĩ mũrakaru? Ũngĩhota atĩa kũgoca Ngai kana kũmũcokeria ngatho nĩ maũndũ marĩa agwĩkĩire? Ũkĩngiribaga. Agĩte indo ciothe na akiuga ndikĩrĩra rĩngĩ. Na ũmũthĩ rĩ, testimony ĩyo yake rĩ, nĩ araomereria andũ aingĩ. Na nginya kanitha wake ũkĩgĩa na hinya. Ona hinya ũrĩa wĩnaguo. Cokia ngatho. Cokia ngatho nĩguo Ngai akũhe hinya na akũhe thayũ. Akũhe kũiganĩra na ona ũhonokio waku na hinya waku rĩ ũgĩe na hinya. Na wĩna faith yaku rĩ ĩgĩe na hinya. Nĩguo akonia atĩrĩrĩ, hau ũragera ti hega. Ũguo ũreka ti wega. Hoya nĩ ngũkũhe gĩkeno. Ũgĩthiĩ kũhoya rĩ, enemies already okia petition rĩ, Ngai wega wake rĩ, wendo wake rĩ, nĩ akaruru against the enemy. Ũgĩthiĩ kũhoya coketie ngatho rĩ, nĩ ũkũhota gũ-fight thĩinĩ wa igoti. Taguo nayo gwĩtwo igoti nĩ tondũ Ngai atwĩraga ũka tũcire. Ũngĩthiĩ igoti rĩa Birmingham ndũngĩthiĩ oro ũguo.
nĩ ũgwĩta rũya ũkĩmenyaga nginya cira ũrĩa ũretirwo, nĩ ũgwĩta rũya na wĩke research. No rĩu ũtacoketie ngatho na Ngai akuonia ũrĩa ũbataire gũka kwĩrũĩrĩra rĩ, ndũngĩhota kũhoya, koguo na Holy Spirit ndũngĩhota kũ-engage, ndũngĩhota gwĩka research yaku, koguo na hunjia rĩ, na andĩkio mahoro rĩ, kana ona prophet rĩ, ndũngĩhota kũma-consult wĩre pastor niĩ ndĩna ũndũ ũrangia, ingĩka atĩa? Koguo na ndũna kanitha ndũngĩhota gũka tondũ wĩ mũrakaru. Cokia ngatho nĩguo Ngai akuonia avenue. Nĩguo ona ũkĩrũgama rĩ, mbere ya igoti rĩ, nĩ ũkũhota gwĩtetera, nĩ ũkũhota kũ-engage lawyer waku, which is the Holy Spirit, oke akũthaithanĩrĩre na gũthaithana ũrĩa we ũtangĩhota, ũhote cira. Ona Ngai no akũinũkia atĩ we no wĩ mũũru, mehia maku nĩ maingĩ. No, but ndakũhe nginya mwaka ũyũ ũngĩ ũkĩ ũcenjetie. Na ũngĩkorwo nĩ wacenjia rĩ, ihoya yaku nĩ ngũkinyanĩria. Cokia ngatho. Cokia ngatho nĩ hau tũkinyanĩtie nawe. Ngai agakwĩra. Na nĩ kũhota gũ-put square na ũirũ ya Ngai. Akũhe ũmũthĩ, akwehereria. No gũcokia ngatho. Tondũ na akwehereria rĩngĩ akũrehe kĩndũ kĩega. Kana agũbundithie ũrĩa ũbataire gũika. Ngai nĩ akorektaga ciana ciake nĩguo cikare thĩinĩ wa riri wake. Gũcokia ngatho ĩgatũma tũ close to God. Time citũ 15 minutes nĩ ta cirathira. Ndiĩ kana nĩ ndamũte. Twĩ hamwe? Tondũ magĩkira. Ndikwenda kũmũiga mũno. 15 minutes ciakwa ndiĩ kana nĩ ciathira. Na tũkĩrĩkĩrĩria rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ndathire Kenya ndarĩ na mũrata, ngĩmwĩra ndware Nyĩrĩ kũgeithia cũcũ. Nĩwe watwaraga ngari. Tũkiuma Thĩka, tũkĩgera Mũrang'a road, na nĩ barabara cia Kenya ti njega, koguo the ride will be bumpy. Ngĩmwĩra twara ngari kahora mũrata, no cause accident. Tũgĩthiĩ, ndaraigua. Twakinya haha kĩrĩa-inĩ between the thoko, tondũ nĩ gũkoragwo na traffic nyingĩ rĩ, oĩ twahũra bump ya mbere, ya kerĩ rĩ, na before tũrĩkĩrĩrie rĩ, he kaũndũ ngwendaga kuga. Ũndũ ũrĩa ingĩ-regret thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa nĩ atĩ nĩ ndagire gũcokia ngatho tene. Hĩndĩ ĩrĩa ndamenye gũcokia ngatho, ndagire gũcokia ngatho tene. I wish I had did gũcokia ngatho tene, tondũ hau ũrĩ no korwo ti ho ngĩrĩ. Ngai nĩ akũhingũrĩte maitho, ũkona a different avenue, na akũheania renew mind. Wathiĩ wĩra waku, wĩra-inĩ waku, rutĩra tarĩ Ngai ũrarutĩra. Tuĩka ta wa kũu, na ũtuĩke kĩrathimo. Nĩguo Ngai akĩrathima wĩra waku, aihũrĩrĩirie na gaitĩkĩrĩra, ũkorwo nĩ wĩra mwega ũngĩoneka. Nĩguo na ũngĩtua kũhoya promotion rĩ, nĩ Ngai ũheanaga bosses. Ũraruta nĩguo woneke, ũraruta nĩguo ũgocithie Ngai waku. Twĩ hamwe? Okorwo nĩ arwaru ũrarora rĩ, tiga kũmakũma. Tiga kũrona ta tondũ mararia we wa Nyĩrĩ, ona gĩthũngũ gĩaku ti kĩega. Cokia ngatho nĩguo Ngai akũhe thayũ wĩra-inĩ ũcio. Ona agĩkũruta hau akũhe management rĩ, wĩ mũhokeku na wĩra-inĩ waku. Rĩrĩa boss matarĩ ho, na rĩrĩa matarĩ ho. Ũrĩa ũtabataire gwĩka ũndũ-inĩ waku kana wĩra-inĩ waku, ndũgeke. Tondũ wĩ mwana wa Ngai, na wĩ mwana wa Ngai rĩ, nĩ wĩtigĩrĩte baba guo. You fear God. Nĩguo Ngai akũrathime. Na angĩrathima wĩra wa moko maku rĩ, nĩ ũkũgacĩra. Tondũ ngoma nĩ aconorithagia mũndũ. O hĩndĩ ĩyo weka kahĩtia, nĩguo mona. Nĩ ũrekire ũũ, nĩ ũragũithirie mũrwaru ũyũ, nĩ ng'ania. Na hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ andũ magũithagio, kana nĩ magũaga, no ndĩrekondagwo. No rĩrĩa wamũgũithia, nĩyo yarekondwo.
ko thiini waku ri kutangiehereria kaundu gothe kana kaundu gothe gagikuruhanio nawe negatively niguo gena gikeno na ungikorwo nduiganire ira Ngai haha ni harahinyiriria tondu Ngai ni wendaga kunjika wega ri ndathima tondu ni wendete kunjika wega Rĩu ciana cia Ngai cirathimagwo ciĩ toro niki atia rĩu ndiũĩ kana waririkana tũnyamũ tũngĩ twekĩragwo twa ciana twa gũbĩrĩrĩka tũ spinner no mũndũ wathirie ũtukũ ũmwe akĩrota kana akĩgĩa na idea agĩthondeka kanyamũ kau within I don't know how ndiũĩ kana 6 months kendirie in millions ona ũgĩkĩheo kanyamũ kau ondore ĩmwe endie milioni 2 rĩ Ngai nĩ akũhe milioni 1 nĩ ũndũ wa idea ĩmwe ona Ngai no akũhe kĩroto ũthiĩ countryside ũrĩme Ngai akwĩre atĩrĩ thiĩ ũige mbũri thikire gũkĩrĩ hĩndĩ ya December na nĩ Kenya nĩ twendete mbũri thiĩ ũige mbũri ũthiĩ ũgũre tũũri 1,000 ũtũrĩithie tũrĩrĩaga rũũru wĩ mũciĩ wĩra waku no ũka ũgatuoya ũgatũingĩria ũgatũhe maĩ ũgathiĩ ũgatũrekereria ona wenda mũno rĩ ĩkĩra kamera atĩ to nginya ũthiĩ ũcikarie ũrathimagwo wĩ toro no ũkũme nginya mũthenya maciaro maku no gũkũra marakũra December yathira yakinya rĩ wendie tũcuburi tũu 200 ũkĩugia atĩ ona prices nĩ bacĩrĩre nĩ 200 na tũtirahaicia wendio kamwe 200 wĩna 2,000 200,000 ũrathimwo wĩ toro Ngai akũhe ideas ũtarĩ na mũndũ ũngĩ akũhe kĩheo ũrĩrĩagĩra ũrĩthũkũmaga na ũgakenera ũrĩa ũreka na bado the same time mũndũ wĩna mbũri rũũru rĩ ndekwaga gũthiĩ kanitha ndekwaga gũthiĩ fellowship ndekwaga kũnyitanĩra na rũũru rwaku no rũrareneha koguo rathima Ngai nĩguo kaga kũhũrana na mũtũrĩre wa kũruta double triple na wara mĩaka 3 ũrĩa wĩkĩte rĩ ũkona gũtirĩ ũndũ njĩkĩte cokeria Ngai ngatho akũhingũre maitho twĩ hamwe cokia ngatho na tũrĩa tũnini nĩguo Ngai akũhingũre maitho maũndũ-inĩ mothe nginya tũrĩa tũnini ũtarona ta Ngai arĩ ho rũgamai na magũrũ manyu cokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũkinyia haha Hoye. Baba nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ. Thengio nĩ ũndũ wa gũtũhe ngoro horeri. Holy Spirit nĩ twakũ-invite ngoro-inĩ citũ atĩ kĩrĩa twaigua rĩ gĩtuĩke gĩa kũruta wĩra mũtũrĩre-inĩ witũ nĩguo tũkuone na tũkũgocage na tũgũcokagie ngatho hingo ciothe. Twarana ithuĩ mawĩra-inĩ maitũ tũtuĩke ũtheri na tuĩke cumbĩ tũkũgocithie nginya mawĩra-inĩ maitũ na bamĩrĩ-inĩ citũ. Tũhe thayũ na gĩkeno. Wee wĩ Ngai mũnene ũkotũrũire mbara. Reke kiugo kĩu gĩaku Jehova Ngai gĩtonye mĩĩrĩ-inĩ yao na ngoro-inĩ ciao na gĩtuĩke gĩa kũmateithia na kũgĩa mĩri na magaciara maciaro. Twakwambararia na twagũtĩĩa. Nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo twahona twĩtĩkia. Amen.